Ũhotani wa bara ya mũrimũ wa kansa ũgiritanĩtio na gũthimwo hamwe na kwamũkĩra ũrigiti tene ta ũrĩa kwahoteka. Mũtumia wa President Margaret Kenyatta akiuga gwĩtambũrithia tene na gũtambia ndũmĩrĩri cia kũra na mũrimũ ũyũ nĩ ikinya rĩa mbere na rĩa bata harĩ gwetha to tu kĩhonia gĩa kansa ĩndĩ nginyagia mĩrimũ ĩngĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Margaret Kenyatta nĩ atambũrĩte arwaru othe a kansa na kũmahe hinya gũkũ agĩkenera famĩlĩ iria ikoretwo ikĩmanyitĩrĩra. Na wakati tulianza kuwa victims tukawa na shida. Ihinda-inĩ rĩu igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria mweri wa kũririkana arwaru a kansa rĩrĩa rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Makueni rĩgucĩrĩirie atumia 14 a magavana kuma kaunti-inĩ 14 arĩa magathĩrĩire meyumĩrĩtie hatarĩ thoni nĩguo kũhe arwaru angĩ hinya wa thabarĩ ĩno. Sisi tungependa kuzungumza nanyi kuhusu lifestyle kwa sababu ugonjwa wa saratani unahusiana sana na lifestyle yetu. Wewe unafanya mazoezi, unakula chakula aina gani? Kama uko na stress, tafadhali vile governor wa Singishu alisema, weka kwa lungs, upumue, hiyo stress iende kwa sababu stress inaweza kukumaliza. I'm happy today because we have launched the clinic. But I'm not very happy because Makueni ikiwa imepata peke yake ama 5 zikiwa zimepata peke yake, hiyo si Kenya. Nitakuwa na raha sana nikiona kuwa clinic zimesambaa kila county. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, munini wake Adelina Mwau hamwe na CC wogima wa mwĩrĩ Makueni nĩ magathĩrĩirie Margaret Kenyatta nĩ kũruta ũteithio wake wa kliniki ya Beyond Zero ĩrĩa ĩteithĩrĩirie harĩ gũtangĩkĩra arwaru a cancer. Today cumulatively we have 132 patients being treated, have been treated, and 8 of them have actually been cured because the detection was earlier. And we thank God and the doctors for that. However, 58 patients have succumbed to cancer, which is about 44% from those we have been able to administer, to treat, and most of that was because it was caught late. Mũrimũ wa kansa nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa ĩtigĩte famĩlĩ nyingĩ na igirĩko cia gũtangĩkĩra endwa ao na njĩra itiganĩte kumana na mũrigo wa mathirĩ ũrigiti-inĩ. The question of partnership, all these partners that County First Ladies Association you have brought together, that modus operandi, hiyo njia kufanya kazi, hiyo muendelee, and even Kenya should copy from you, the counties and all of Kenya should. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.